Karibu sana mwiroreri wa Githima TV. Githima gĩtahwaga nĩ ndoka o rĩngĩ harĩa ngwĩraga nĩ kwĩgarĩka live ũkinyagira Monday nginya Friday thaa 10 nginya thinacara. Niĩ ngetwo Matso Msanii, tũkoragwo na mũndũ gwĩtwo DJ 44 Kenya, no ũmũthĩ ti Friday, Cocktail Friday, harĩa ngĩgĩkwĩraga tũkaga na njamba cia wĩra, tũgoka tũkaranĩria wega, tũkaigua wega, tũkaranĩria, ĩgagũtara, ũgagĩkorwo ũkĩmenya mũndũ ũcio tiga harĩa ũkĩmuonaga mwena ũyũ ũngĩ rĩ akoragwo ahana atĩa. Anyway, gucagucia gacũng'wa gaku hau ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra na mũndũ gwĩtwo Kanda ya Nduthi, tondũ tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio, na ngagĩgũtũma harĩa mwena wa Facebook page ya Githima TV ũkorwo ũkĩandĩka hau ũguo ciũria ciothe ũngĩenda kũria Kanda ya Nduthi. Tũirĩtu tondũ ndĩkĩũĩ no nginya mũkĩũrie kana ena mũndũ ũrie, nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩcokia. Na kũrĩa mwena wa Mantito Msanii gwa Kanda ya Nduthi, ona ningĩ gwa Kawaru, team Mantito Msanii na team DJ 44 Kenya, nĩ ũgũkĩandĩka hau ũguo ũtwĩre ũratwĩra ũrĩa wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya. Na in the meantime nĩ ngwĩraga ndĩna mbeca 300,000, 300,000 tũkĩrĩkĩrĩria ciringi 300,000 kũrĩa kwa Jijenge. Sasa ũrathiĩ harĩa mwena wa lipa na M-Pesa, harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 3018585, account number wĩkĩre GMT, amount wĩkĩre ciringi 99, wĩnũke na ciringi 300,000. Na itarĩ na ũndũ ta nganja ĩĩ nĩ wekĩrĩrwo hau ũguo Jijenge. Sasa ũkorwo ũkĩthaka hau ũguo, ũthake maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka, ũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi 300,000. Na tondũ mathaa nĩ mathiĩte rĩ, Mr Tap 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 guys, Tap Tap guys, sijui ni follow kama huja ni follow sijui nini, nĩ gũtwĩra macio mothe ekaga harĩa mwena wa TikTok, etagwo Kanda ya Nduthi. Na tondũ akĩrĩ gũkũ rĩ, Tap Tap guys hau ũguo mwena wa TikTok. Kanda ya Nduthi, nĩkĩ ũratũthimĩra? Kana nĩ brand kana nĩ atĩa? Kũmenyera nduthi. Eh? Ngũiguĩte ũkĩaria ndeciria ndĩ rũhuho-inĩ. Eh. Yes, nĩ aje guys? Ah, ngoja kidogo. Rĩu rĩ, ũtakĩrĩ nduthi-inĩ nĩkĩ magoti bad? Ruta magoti Wani ndũrĩ nduthi. kũmenyera ma. Comora magoti, kũngĩtigua ngorwo nguo. ngĩthoma kĩrĩa namna gani. Soma ona reke andũ makuone ũrĩa ũrutaga igoti. Mone kana Mamenye ndirĩ mũtumia. Mamenye ndũrĩ mũtumia. Merutĩre. Eh? No merutĩre mokae mandute tondũ ti kwega. Susan Kuria Roiro Damu urakiuga wikuo sana. Munene, Mwai Stima urakiuga watching live from Thaita Kiruguya. Karibu sana Ngai uma nginya na mbũcũri. Tũthiaga twĩ hamwe, yes. Ĩrĩ rora kamera number 2 ũkorwo ũkĩgeithania. Ĩrĩa nĩyo ya mũciĩ. Ĩyo nĩyo ya mũciĩ. Yes. Ĩni. Mũkĩrĩega kama kawaida, ngetwo Kanda ya Nduthi, mũthuri wa kĩama nĩ niĩ mũiguaga kũrĩa, na nĩ niĩ ndutaga wĩra wa nduthi na ndĩ content creator na ndĩ mũini atĩ ũcio mũhiki wekaga matharau. Ngai, inyuĩ athuri, inyuĩ ũcio mũkaguo wĩraga andũ nĩ gũte nĩ tũrĩmuonia. Welcome kabisa, ndio tumefika, at least twarangia igĩrĩ ithatũ na tujue vile kunaenda. Otherwise maica maragũtwara atĩa? Makwa mandwarĩte wega biũ. Matarĩ na kaũru. Ũgĩona ndingĩgwĩka interview no twaririe. Ĩĩ, nĩ Rĩu ĩ andũ makũĩ harĩa mwena wa TikTok. Yes. Kanda ya Nduthi. Yes. Ehe, ũciarĩirwo mwena ũrĩkũ? Niĩ gwitũ gĩcagi, okay, ona andũ aingĩ ngwĩciria matiũĩ gwitũ gĩcagi. Gwĩ Gĩthũrai, nyumĩte Mũgoiri, mwena wa Mũrang'a kũrĩa Kahatia, kũu nĩkuo gwitũ gĩcagi. Na ndetha mĩaramano ngĩkora Gĩthũrai. Ndaingĩrire Gĩthũrai, by the way, ngĩthiĩ form 1. Ugaga andũ a nduthi tũtirĩ athomu. Motige kwamba kũingĩra Gĩthũrai, tũthi kahora baba itũ. Yes. Aya matagĩkũĩ nginya rĩtwa makũĩ. Oh. Kanda ya Nduthi. Ĩni. Ĩni rĩu rĩtwa rĩaku Mũkanĩcoka original? gũtũma M-Pesa. Tũrenda kũmenya ma M-Pesa. Njĩtagwo Nimrod Wangari na Atĩ Wangari ndũ? nĩwe mami. Ni Nimrod. Nimrod. Exactly. Nimrod. Wangari, no Wangari nĩ mami. Mũtuga nĩ njikarĩirwo nĩ mũtumia ndĩrahũthĩra rĩtwa rĩake. Rĩu nĩ rĩa mathĩ. Nĩ mathĩ. Ũrĩa wa waciarire njamba nene ũũ. My mom and my father at the Njamba same nditũ. time. Yes, I am. Aya nĩ wagĩciarwo na wakĩrerwo. Ndakinya. Ĩĩ, na wakinya. Thomas Primary. Twathiĩte rũgĩte. Primary wathomire kũ? Gwĩtagwo Theri Primary School. Theri Primary School. Theri Primary School. Ĩyo ĩkũ? Ĩ kũrĩa mwena wa Mũgoiri. Yeah. Mũgoiri nĩ ĩrĩa ya Ya Ndĩndĩ Nyoro. Ya Ndĩndĩ Nyoro. Yes. Kũrĩa Mũrang'a Kũu County. nĩkuo kũu. Ĩĩ, nĩ Kĩharũ. Kĩharũ. Ĩ, nĩ ũĩ, nĩ ũĩ. Ĩĩ nĩ ah ndũĩ Mũrang'a nĩ gwitũ. Yes. Haya wagĩthiĩ primary. Ĩĩ. Maica marĩ sawa i. Matiarĩ moru. Ehe. Tondũ ona 8 rĩ. Ĩĩ. Ndaumire na 130. No 30 ciarĩ cia kũruta. Ti wega. Ehe. Na nĩ ndatongoretie. Ehe. Ũkĩmenya ũrĩa gwaikaire. Gũtiarĩ kũru. Gũtiarĩ kũru. Ĩĩ gũtiarĩ kũru tondũ No. rĩrĩ here we are. No maica mau nona mostly nĩ matũikaragĩra tondũ nona most of time mathe aikaraga Narok. Koguo ona nĩ ngeragia gũcuku na ndingĩenda mathe aigue. Nyonaga ta ndĩ half caste ya Mũgĩkũyũ na Mũmathai. Aya. Ĩĩ by the way orona ũraihu Ona ũcio rĩ. ndwarĩte ũguo nduthi rĩ. Ĩĩ. Ndemanagia na Mathai ngambia kũria kana ici nĩ mabrother. Ehe. Ũgatigana nake no korwo mũthee arĩithia mbũri. Ĩĩ. Rĩu tũkiuma kũu twa mostly twaikaraga na my shosh. Gũtua kahũa, kũingatwo thukuru, kũrĩa gĩtheri gĩtarĩ mboco. Life. Etagwo mũcere wa nyũngũ. Ĩĩ. Lisa ndangĩmenya Yarĩ maũndũ nditũ. macio. Ĩĩ aya nĩ ciana cia Pampers. Matiũĩ mathĩ nĩ aingĩraga na hau ũkaigua tara Ehe. gĩ t-shirt gĩatirĩ. Haya hena mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ. Yes. Ndanaigua handũ wa gweta dada. I said that my surname is Wangari. She's my mom and my dad at the same time. That means I don't know a man. Ke tũkinyie hau. Mũndũ njũĩ dad rĩ Ĩĩ. no Ngai ingĩ. No Ngai wa igũrũ. Haya rĩu rĩ andũ nĩ makũmenyete harĩa TikTok na rĩrĩ. Yeah. We ndũrĩ we thĩinĩ wa thĩ nĩ gwethirwo glove ĩngĩthondekwo. Nĩ gwethirwo glove Ehe. Ĩngĩkũigana gũkĩaga. Imani. Ĩĩ. Ngũre arũme nĩtũhĩtũkagĩra mathĩna maingĩ. Na ona tiga ũguo mugaga magĩthĩna ma kwĩyendera Ĩĩ. mangĩanga gwĩciria ndanageria. Ehe. Tondũ ndagerithirie mũndũ ũngĩnjethera gloves. Ehe. Rĩu ngĩona wega rĩ Ĩĩ. ndagũra burana ta ĩno rĩ ngatinia. Ũgati. Ndamĩtinia haha rĩ Ehe. ngatinia kĩ kamoko karĩa gakoragwo Ĩĩ, kaburana ka haha. Ĩĩ. Rĩu atinia rĩ ngatũra kĩrima gĩa kĩara gĩkĩ kĩnene Nĩgetha na gaka ũkĩharũkie. kanini. Ehe. Rĩu ngaharũkia. Rĩu nĩwona nĩ glove yakwa kũrĩa ĩkinyaga. Ĩĩ. Nĩ burana Ehe. no nĩ glove. Oh, nĩ burana watinirie ya mauthi. Ĩĩ no nĩ glove so Ehe. tũgwĩka atĩa? Andũ rĩu no marigwo ndĩrauga ũguo nĩkĩ ta matarĩrie gĩtũmi twambe tũmenye nĩkĩ Ũrauga nĩkĩ? kĩratũma Niĩ ona ndinamenya. tugie ũhoro wa glove twarie ũhoro wa glove nĩkĩ. Tondũ nĩ ndagire. Ndagire gloves. Mwĩroreri mũthuri ũyũ twĩ nake nĩ mũthuri mũrathime mũno by the way na ciara nyingĩ. Mũthuri ũyũ e ciara 24. Ta mũkawa. Ĩ? Ĩĩ. Like 24 hours. Kana Moko ndathani. moko ciara 12 magũrũ ciara 12. 24. Actually by the way I have 24 fingers. Nĩ ũngĩona gĩkĩ gĩkoragwo gĩtiganĩte na maica. Gĩkĩ nĩkĩo gĩa gatandatũ. Ehe. Niĩ reke ngũre Ngai nĩ funny reke ndĩcurutanie kwanza wĩtĩkie. Niĩ kwanza ndigagwo. Ĩ ruta ruta tũcione. Ngai acoraga atĩa? Ĩ ndĩrakwĩra ĩno nĩ burana. Ĩno Arĩ na mũcoro. Ĩno ti glove. Nĩ burana koguo no ũmĩcokie na igũrũ. Ĩ. Ĩgacoka rora. Ehe. Rĩu rĩ gĩkĩ Ngai akĩharagania gĩkĩ nakĩo agĩtua tarĩ huku ya matunda. Nona? Tigũtheka ma nĩ kũrĩa coffee na twĩ cũi-inĩ. Rĩu rĩ andũ aingĩ rĩu marigagwo atĩrĩrĩ Ehe. angĩkorwo guoko gĩkĩ kĩharaganĩte ũũ na gĩkĩ kĩhana ũũ rĩ Ĩĩ. kũgũrũ rĩ Ehe. cihana atĩa na nĩarekĩra kĩratũ. Na kĩratũ by the way nĩ ndĩyũragia Ona nĩ nyonaga. no harĩa twĩ live nĩ ũngĩaruta Koguo ngwĩciria tuone. Ngai akĩndura rĩ Ehe. akinyire kũgũrũ akĩririkana ndĩ mũndũ. Ĩĩ agĩthondeka wega kidogo. Agĩciga kĩ ciothe raini no ciothe nĩ ithathatũ. Nĩ No ithathatũ. kũgũrũ gũkũ rĩ he kĩara kĩaumaga kĩa mũgwanja. Ae. Nĩwona? Ngai. Ndabatiĩ gũkorwo na kũgũrũ Kũrĩkũ, kwa right kwa left? Kwa left. Ĩhĩ. Rĩu anga gĩgĩthiĩ kuma kĩa mũgwanja akĩririkana ĩno ti nũgũ. Ũyũ nĩ mũndũ. Gĩgĩtinĩrio kĩ? Gĩgĩtinio. Ĩĩ, gĩgĩtinio. So ũkoragwo na tuge kila kitu everything is double double. Double double. Ĩĩ, indo ciothe. Ĩĩ ĩĩ ĩĩ. Ciothe nĩ Hau double mũno. double. That's why actually Ehe. Nake unajua like tuana mũndũ no ecirie atĩrĩ andũ aingĩ ndanacemania nao like so many people arĩa njemanĩtie nao manjĩraga about these fingers. Ĩĩ. Angĩ makanjĩra nĩ blessings, angĩ makanjĩra nĩ ũtonga, no niĩ ndacora. Ũkĩanjia gũtara No rĩ. niĩ nyonaga cora. Niĩ nyambagia Ũkĩanjia gũtara tiga nĩ gũtara kau ga kũriganĩrwo. kerĩ. Tara karĩa kambĩtie. Nĩ kũriganĩrwo. Niĩ ndirĩ ndambia gĩkĩ. Tara kau Nyambagia kambĩtie. Ũbatiĩ gũgatara kau kambĩtie tondũ nĩko kambĩtie. Anga nĩ rwara, nĩ sawa. Andũ aingĩ manjĩra At least manjĩraga nĩ blessings. Ĩĩ. Kũrĩ andũ aya metagwo rĩrĩ. Gwata ndai. Ndanacemania na kadhaa ndwarĩte customer makambia kũnjĩra anga ngethe mũndũ mũgo nĩ ũndũ wa ciana. Niĩ ndagũra maũndũ marĩa ngobetio mũtũrĩre ũyũ ngamaka. Rĩu nginya ndĩrecirĩtie ndĩcigĩrĩre handũ kamũtĩ-inĩ ndinie. Na rĩu rĩ, thukuru rĩ, thukuru harĩa primary tondũ ngwĩciria wakĩrĩ unique. Ndigwĩciria mwathiĩ gũthaka gabira mwĩ magũrũ matheri. Ciana citioyaga kaũndũ kau ikarigwo. Okay, nĩ manyendete mũno ngĩthaka tondũ ndathakaga defender. Nĩ mamenyaga atĩ kũgũrũ gwakwa ũguo kũigana rĩ, tondũ kwĩna ciara ithathatũ nĩ kwarie. Koguo kabira gakomeire rĩ. Gakomera wega hau. Ndũngĩnyita. Nona? But ndatũraga actually ndĩ primary rĩ, sikuwa na icio. Ndĩ primary ndĩarĩ na icio. Icio yoka rĩrĩa ndoka Gĩthũrai. Nona? Ngĩhĩtũka hĩtũka rĩ, mathukuru-inĩ ũguo rĩ, ciana nyingĩ nĩ ciendaga gũtinda cingwamĩrĩire. Ingĩ igoka gũtara, ingĩ ciugaga atĩ huyu- Gũkonfamu. Huyu ako na mikono sita, rĩu ngarakara. By the way, before nginyĩte kwĩĩtĩkĩra, it took long time. Na harĩa ndeĩtĩkĩire rĩ, nĩho ndokire ngĩka video ya TikTok. Nona? But before ndatũraga na maburana manene. Ndĩcitũraga. O ũhithe kĩara gĩkĩ. Ti gĩkĩ, ici O, tondũ Kai. Nona? So most of time ndatũraga na kĩ? Na ma issues macio. A lot. Na nikĩo ndakũra na kũingĩ rĩ, okay, sometimes unaonanga ni blessings, sometimes ni ta swara. Tondũ nĩwona ta thaa ici ũguo tũraria rĩ, ũnjũĩ rĩ, ndĩ na ciana ithathatũ ũguo ũnjũĩ rĩ, wĩ harĩa ndũngĩnyanĩrĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũka na andũ atandatũ. No. Tondũ Tondũ ndakwĩra ũka na acio ũkũnjĩra acio nĩ atano. Nona? Ndakwĩra acio ũkũnjĩra acio nĩ mũgwanja. Nĩ mũgwanja. Rĩu rĩ. Tondũ ciana icio nĩ ironania nĩ mũgwanja. Na ndathiĩte kũihũria ngari Gĩthũrai actually. Na hau nĩwatũmire ngaga ka wĩra. Andũ maingĩrĩte na ndathiĩte ka interview na ngo marutaga wĩra by the way. Hĩndĩ ĩyo wathiĩ gwetha wĩra. Ndakorire Gĩthũrai no menya ngari cingĩraga na mathaa. Hĩndĩ ĩyo ngari rĩ ciakuaga na kĩ? Na 50. Nona? Ciakuaga na 60. Koguo rĩ ũgĩcauti rĩ no nginya Nĩ ũronania na guoko. 60, 60, 60. 60. Nona? Rĩu andũ arĩa maingĩrĩte hĩndĩ itakinyĩte rĩ, tondũ ndakorire ngari ĩ almost half. So manager ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩguo tũmenye kana wĩ sawa na wĩra ũyũ rĩ, ihũria ngari ĩyo hau ĩtigarĩte, tũmenye kana nĩ ũkaingĩra rũ. Rĩu rĩ, niĩ na psyche rĩ, ndikĩambirie gũcauti 60. Arĩa marĩ thĩinĩ makiuma. Nona? Morio nĩkĩ marauma rĩ, makiuga mũndũ ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ngari ciakoragwo waingĩraga na 50 wakinya high Wakinya ũkerwo nĩ harĩa igana. mbere ũkerwo nĩ igana. Rĩu makiuga atĩ mũndũ ũyũ atũra 60, no arauga 70. No aronania 70. Ũũ nĩguo mũtũiraga. Koguo mwakinya harĩa mbere mũgũtwĩra nĩ No. 70. Njaingatwo. Kĩamba ũkĩrwo comoka. Ngĩũka hĩndĩ ĩyo kwanza ndirikanaga mũno nĩ hĩndĩ mũcaina akaga bara. Ngĩthiĩ kũria wĩra wa mũcaina. Akĩnjĩra kwa sababu unaonekana uko na nguvu, tutakupea kazi. Lakini lazima uvae gloves. Tondũ wa kũrĩa ũguo kĩrĩa rami. Niĩ rĩ, gloves ya ciara ithathatũ rĩ, ona ti rĩu ndĩrakĩtumeire yakwa. Ngerwo, haiwezi make. Rĩu nĩnyonete swara nyingĩ mũno, tondũ niĩ ona thaa ici nĩwona ũguo tũraria. Ona wĩ haraihu ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ, rora njara itanaganda. Ciakwa nĩ nyingĩ nĩ Nĩ igandire. nyingĩ. Aya, aha. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire nginya wĩke TikTok. Ya. Na nĩkĩo gĩatũmire nyingĩre nduthi-inĩ tondũ no nduthi ndĩrenda a lot of Nduthi experience. ndĩrabatara ona ciara icio nĩ njega nĩ ira grab wega kĩrĩa kĩbara. Ona nĩ ngirambĩte gaka kamwe gatigagwo nja. Gatigagwo nja. Rĩu nĩ ta waipa, gako ke nja tu. No gakĩgĩre kĩra ciĩ harĩa. Nĩ Ngai. No rĩu wega cinjakaga nĩ atĩ ingĩkũhũra kobi Bas. Tũthiĩ igoti-inĩ. Ũmenye ciara cigwĩcora ũthiũ ithathatũ. No kũria njanji mũndũ nĩ wa ciara cigana? Ithano. Magũtara ciaku nĩ ithathatũ. Tuge ũragũthirwo nĩ nũgũ, niĩ ndekio. Mũndũ. So there is a lot in life. But nĩcio nacio njugaga atĩrĩrĩ, they are blessings also on the other side, tondũ nĩcio ciatũmire nga trend most. Ũkĩmenyeka mũno TikTok. Mũno, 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 mũno. So I appreciate them. Nĩ ũndũ wa ũguo. And so many people monjũragia nĩkĩ citatinirio. And they forgot that he ciara type igĩrĩ. Nĩ harĩ ciara iria ikoragwo na kamũkiha. Cinainaga ũũ. Ciĩkĩragwo karũrigi wĩ mwana, igatinĩka ta rũhĩa rwa ng'ombe. Nona? No gĩkĩ gĩakwa rĩ, kĩhũthagĩra joint ĩmwe. Ĩ na ĩ. Nona? Koguo korwo nĩ gĩtinio rĩ, no gĩkũrĩirwo from joint. Tũmatiĩtinie No ihĩndĩ. ũgĩkũrire ciara ciothe cierĩ. Tũmatiĩtinie ihĩndĩ. Rĩu ningĩ wakũra Uma thĩ ciothe nĩguo matinie cierĩ ihĩndĩ, ningĩ. no rĩũke rĩrehe thĩna. Nona? Rĩu rĩ, akiuga tondũ citiratura rĩ. Cikare oro ũguo cirie chonjo. Na nĩ wega twĩ kanitha ngĩhũra hĩrĩ nĩ presentaga andũ ta atatũ matarĩ. Ĩĩ matarahũra. Matarahũra. Aya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanda ya Nduthi, nĩwe tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga, na karibu sana we mwĩroreri wakorwo ũkĩingĩra oro rĩu. Kanda ya Nduthi nĩ njamba ya kũrĩa mwena wa Kĩharũ kũrĩa Murang'a County, na nĩwe tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ kwĩgarĩka live. Wangũi wa Mathenge nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno. Arauga I was eagerly waiting. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Costa Su kuma kũrĩa mwena wa Qatar. Oh, Costa. Eh, Costa Su. Mwena ũgĩthika Arauga ekuo sana, na akauga njamba ĩyo nginya kũrathimwo nĩ arathimirwo na guoko. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrakwĩra touch. Eh, touch. Ũpokeaga ciothe. Ah, nao tondũ ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda tũrikĩrie kidogo tondũ nĩ twakũmenya wega kidogo. Ah, twambe tuingĩre atĩ please nauliza mnapatikana kwa Signet ama kwa bank, kwa Signet. Enda kwa TV yako usearch Signet, hapo utaipata namba, nitakwambia namba, wacha nikuangalilie namba 490. Haya, sawa sawa, tugukorwo tukirikĩria kidogo nigetha tugicokereria ri tucokererie na Kanda ya Nduthi tondu he content ekaga haria TikTok ĩgiĩ single mothers na gũtetera mũno single mothers and nĩ wakĩiguo nake nĩ aumĩte gwa single mother, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya mũno behind the story kana story behind content ĩno ya single mothers, twambĩrĩirie atĩa na gwathire atĩa nĩgetha ambĩrĩrie kũingĩra ũhoro wĩgiĩ single mothers. In the meantime, ingĩra harĩa mwena wa Jijenge sasa ũhũre paybill ĩno, harĩa lipa na M-Pesa 318585, account number wĩkĩre GMT, amount wĩkĩre ciringi 99, wĩinũke na ciringi 300,000. O rĩngĩ ũrathiĩ harĩa mwena wa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 318585, account number wĩkĩre GMT, amount wĩkĩre ciringi 99, wĩinũke na mbeca vari vari. No ririkane mũthako nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB, nĩ mũthako wa andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 18. Mũndũ ta Kanda ya Nduthi ona wona igana ũguo, mĩaka nĩ bado ti mũkinyu, Ti mũkinyu 18, koguo ndabatiĩ gũthaka. Anyway, tũgũcokereria twambe tũgũthũke harĩa ũguo mwena wa matuka-inĩ, tũcokererie ica rĩtarĩ kũraihu. Nyandĩkĩra harĩa mwena wa Facebook page ya Gĩthima TV ũnjĩre ũratwĩrore mwena ũrĩkũ wa Kenya, na kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũria Kanda ya Nduthi e haha. Tũracokereria na content ya kĩndũ gĩgwĩtwo single mothers na ũhoro wĩgiĩ nduthi, tondũ nginya nĩ ateteire andũ a nduthi mũno. Tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Mr. Kamau, tũthiĩ matuka-inĩ. Gũkũ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahu. Twĩna Kanda. Yes. Ũraneana ngiri magana Mere matatũ? tap tap. 300,000? Ĩĩ, ĩĩ, matatũ. Handũ mũtinde mũkĩgia mũtikĩne. Kũreka uba. Mani, njiguaga itha. Haya, anyway, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kanda ya Nduthi, akoragwo kũrĩa mwena wa TikTok, YouTube, kũrĩa mwena wa Facebook bado Kanda ya Nduthi, o ũguo rĩtwa rĩragwĩtĩka Kanda ya Nduthi. Ndikona Ena nyĩmbo ciake. Biũ, biũ, biũ. Nĩ cigana? I Nĩ think nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ. Ndingĩhota gũcitara thaa ici. Nginya Skiza tune. Ĩĩ. Ciĩho. Like hena rwĩmbo rwerũ mũno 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 mũno, the latest. Ũretwo ũcio mũhiki. Ũcio mũhiki, na hau nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie ha mũhiki. Yes, na next nĩ ndĩrarekereria baby daddy. Oh, baby daddy. Mũrate Ah, atumia. oh, ah, rĩu rĩ. Oh, ti ithuĩ ũratetera. Mwate atumia, Ndĩreciria nĩ ithuĩ twahikia. ũratetera. Mona mũtumia nĩ anyoroka nĩ ambia kumia hips. Ndĩratinde ũgĩũka kĩrĩa. Ũkambia gũtũbuata. Nataka mtoto wangu. Nimekuja kuona mtoto. I want to see my baby. Na hĩndĩ ĩyo Ndũkwenda ũguo? nĩikarĩte mĩaka 10 ũtarĩ wamwarĩrĩria. Akĩmũchezo. Ni kama ukae naye ukae naye ama uache uache. Period. Na nĩ ũkoretwo ũkĩrĩra mũno TikTok. Aye, Reke nĩ. ndige kuga nĩ kũrĩra, nĩ ũkoretwo ũgĩtetera mũno andũ TikTok. Biũ, biũ, biũ. Ĩĩ. No before tũingĩrĩte hau ũguo rĩ, nĩ wega tũkũhutie ta msanii. Msanii wa nyĩmbo. Tũkwarĩtie ga story gaku nginya harĩa ũkinyire Gĩthũrai. Wambĩrĩirie kũina atĩa? Niĩ anga nĩ thĩna watũmire. Niĩ ndingĩkũhenia atĩ ndaciarirwo ngĩinaga Atĩ atĩ twainaga ũkĩina. Sunday school. Oh, nĩ thĩna wa ngũthire niĩ. Ũkĩona rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩka no ũinire. Niĩ ndigũkũhenia by the way. Ndakinyire form 3. Gĩthomo gĩkĩrema. Mathe ndarĩ na school fees, brother yakwa arĩ form 4. Rĩu kwarĩ between me na bro, mmoja lazima ange drop. Rĩu bro nĩendaga kũ drop. Ngĩmwĩra bro to we nĩwe wĩ 4 na nĩ ũrĩhĩte kĩgeranio rĩ. Nĩ ũngĩ drop kaumane, we rĩkia. Mathe akĩnjũria atĩrĩ, what will you do? Ngĩmwĩra atĩrĩ, Ngai nĩakwĩona. Nĩ ekwĩyonania. Rĩu ndacukeire Gĩthũrai kwa my aunt, ndiacokire na gĩcagi, no ndathiaga thukuru Uganda, nona ndathiaga secondary Uganda na kuja Gĩthũrai. Rĩu rĩ, aunty rĩ, nĩ arĩ thukuru, e thukuru rĩ, ndatigagwo ndĩ wiki nyũmba. Hĩndĩ ĩyo ndageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, he rwĩmbo rũrũ rwa ona ndimenyaga gospel artist ũcio arĩ ũ, rũrũ rwa "Mungu wangu we wajua sababu", rwĩmbo rũu ndatinda ngĩrũina mũno mũno. No hau rĩ, nĩho ndambirie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndaiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ kwanyu no nginya gũkorwo kwĩna mũini nĩguo ũtuĩke mũini. Nĩgetha ũtuĩke mũini. Kana cũguo wa cũguo arĩ mũini nĩguo we ũkorwo Nĩainage mũini. e babu. Niĩ ndarora gwitũ rĩ, matikĩraga praise and worship. Kanitha praise and worship Na nĩ ĩrĩa rĩu ya kũrĩa Rĩu gĩcagi-inĩ. Ngageria ndageria ndebundithirie kũrap na rwĩmbo rwa Jua Kali. Aha. O wambirie wĩ Ndĩ rapper. Wĩ rapper. Ah, rapper. Ti rĩmba. Rapper. Ndĩ rapper na hau nĩho ndambĩrĩirie na "Kwa heri, kwani umenimikia madawa, siwezi kuacha, kila mahali unaenda mi nakufuata." Yo. Tondũ ye nĩ ta kwaria nona nikakuongea naongea, so nilikuwa najifunza nayo nayo nayo, he ngĩonanga nĩ karaingĩra. Rĩu rĩ, ndathiaga kamuci-inĩ, hĩndĩ ĩyo ndamenyaga atĩrĩrĩ, kũrapu rĩ, nĩ maciugo cikorwo cirathiĩ ka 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 ta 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 ta, Ati umeona tata vile amekuja na matata. Eh, we mimi nikuingia kwa kamusi Anatutemea mata. Anatumata bas, kana nĩ mate. Exactly. No nĩ ndokire at least ngĩambia gwĩbundithia, ngĩambia gwĩbundithia, no ndahoyaga Ngai mũno ngamwĩra atĩrĩrĩ, "I don't wanna be like anybody in my family. Nĩ ngwenda gwĩtũkia, no ndirenda gũtũkia mũndũ." Ũkorwo wĩ unique. Ndĩngorwo ndĩ unique. Second, ndamwĩraga ndakanareke ngathekererwo nĩ thũ, nona because there is some my auntie maugaga hĩndĩ ĩyo twarĩ gĩcagi, tũgĩkũrania na bro, mostly manjĩraga nĩ ngona nduma ngatuĩka mũnyui wa bangi na wa njohi. Yani matũraga manjikagia na ciugo, unaona ũrĩa ũtindĩkaga mũndũ na ciugo. Rĩu rĩ, niĩ ndatuĩte matua ndikanyua njohi, ndikagucia bangi, na ndamĩthũrire. Ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndanyua njohi, ndirĩ ndagucia bangi, onokorwo maitho makwa mahana rendi. Nĩ hinya mũno gũconvince mũndũ ndinyuaga bangi. Nĩ njũĩ nĩ hinya. No andũ a nduthi aingĩ nĩ Ona we arawatch thaa ici, nĩ rendi. hinya. Nĩ ũramenya ndĩrauga auga na ngoro kauga ai ũyũ nĩ wa mũnyota. Nĩ hinya, but I don't, nona na ndirĩ ndanyua any. Nĩ cingĩrire mũno. Ĩĩ, Amba ũcirore wakamũira. Ah, nĩ harĩa ndona makũhũra inegene. Ndũgakĩgwe stage. Wahota gwĩciria nĩ M-Pesa. So unaona, so at least ndambĩrĩria rĩ, nilikuwa ndokire Nairobi hĩndĩ ĩyo, nona gĩkũyũ kĩa Murang'a, nilitoka pale na zile mabalambala. Nona mi naitwa Nimlond, nimetoka Murang'a. So ndacemanirie na Mũbaluya na Mũjaruo, wakakuwa my friends sana. So ndio walikuwa wananiambia, "Leo kuli supper kama hujasema hizi maneno venye zinafaa." Rĩu ndatindaga barabara barabara nĩguo nginya ningĩre mũtwe. O nĩ ũndũ wa R na L. Nona. Ta niĩ rĩ. Nĩ njũĩ we wa niletee Balabala. Shivo na ni chips. At least I worked so hard and I tried. Hiyo ilikuwa one. Second, ndio ĩgathũngwo na kanini ndaumĩte Uganda itoĩ gathũngũ ona rĩu nĩ ndendaga mũno gwĩbundithia gĩthũngũ, tondũ rĩu hakiri ciakwa Umĩte cianjĩraga Uganda? atĩrĩrĩ, hakiri ciakwa cianjĩraga atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ njemania na kairĩtu koĩ gĩthũngũ rĩ, na nĩ kangenia Na rĩ, gatirenda kwaria na gĩthweri nĩ kana kanjũraga. gĩkũyũ. Ũramenya kwanza nĩ ũrĩ wona mentality ya ndĩ Nairobi na mairĩtu ma Nairobi, nĩ ũĩ ndũngĩmarĩria gĩkũyũ. Ndũngĩaria. Una flow. Ta kangĩ gakoragwo gũkũ nginya no nginya ndĩkere niletee wamba. Oh, wamba. Ũgeciria nĩ kĩndũ kĩambwo. Ngeciria nĩ kĩndũ atĩ Kĩambĩtwo na kumbe nĩ hau. tũmaĩ. You see, so nĩ ndendaga mũno kũmenya gĩthũngũ, koguo niĩ ndathiaga seminars. I have attended so many seminars. Ndathiaga seminar ngathikĩrĩria speaker akĩaria, ti speaker ya speaker, the speaker. Oh, speaker nĩ ũrĩa waragia. Ĩ, Oh. akĩaria, na my biggest job was to quote down the lines zenye anatumia. For example, tuge akwaragia ahũthĩre kiugo ta panafanaria, nona mi sijui meaning, nona no Amba ndaigua ũtige, cokera kiugo kĩu. Pa panafanaria. Panafa, sawa. Kana quid pro quo. Rĩu rĩ, niĩ ndaciandĩkaga thĩ, ndaciandĩka rĩ, tũtirĩ seminar, nimeziandĩka chini zote. Athiĩ rĩ, rũciũ rĩ, Monday rĩ, ngaroka cyber, tondũ ndiakĩrĩ thimũ, ndarĩ na kandorando. Ngaroka cyber, ndathi cyber rĩ, nĩ ũkũririkana twarĩhaga 10 bob 30 minute. Nĩyo yarĩ na a lot of time. Rĩu ndathiĩ cyber rĩ, wĩra wakwa warĩ kũingĩra Google, ngatype paraphernalia. Nĩ ndahĩtagia spellings, no nĩ ĩrutaga. Ĩkeka autocorrect. Yandehera rĩ, ngathoma meaning, tondũ at least mũndũ wa form 3 nĩ ũĩ gũthoma meaning. Ndangĩrigwo gũthoma. Arabu rĩ, niĩ ngacoka ngandĩka hau thĩ atĩrĩrĩ, "How to use the word paraphernalia in a statement." Nona rĩu ĩkandehera example hau, no ndebundithĩirie gathũngũ gaka kanini gagũtica gũkũ. Keho ũndicaga nako. Ndigwĩtĩka gũtuĩka ng'ombe gagũtica kĩ gũkũ street-inĩ, nona. Koguo rĩu ndokaga ndahũraga ma hip hop, ndatũrahũraga hip hop na I won some awards, na hizo ni 2018 I won Central Song of the Year na Kegma Award, 2019 na Jipange Organization nikachukua best rapper in Nairobi. Kwanza hĩndĩ ĩyo ndirikanaga judges arĩ Octopizo. Unaona? So ngĩng'ang'ana, ngĩng'ang'ana, but ndokire kũnoti atĩrĩrĩ, he handũ iguaga neema ĩrĩ na neema ĩtarĩ, cause ndigũkũhenia, my first song ndarekondire 2009. Koguo wĩ kahiga. Ndĩ kahiga. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ around 17 years na kũu ndarĩ. 2009. Ndarĩ kanini. Koguo nĩ marĩ relate. Ĩĩ, nona. Na njamba ĩyo nĩ single. Nĩ imagine, man. Ĩĩ. Na 2009 arĩ na mĩaka 17. Ngũkũra kĩrĩa gĩatũmĩte ndikahikanie no no ti gũkĩgũthwo nĩ gacaũ. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, nilikuwa tuna rĩu ta imagine ona nyonaga andũ makĩ give up, give up ngamaka. From 2009 to 2024, ĩyo nĩ mĩaka 15 ya ũini na sijai give up. Ndahũra hip hop, hip hop, gospel, gospel, ngĩkinya handũ rĩ, ngĩigua ndaingĩrwo nĩ roho wa mũgithi. A nyĩmbo cia kwĩyethera. Alafu ngĩona rĩu andũ a gospel rĩ, sorry to say, they are not unite, unit. They are not, and they fight each other more. They are full of competition and instead of completing the mission, they are competing themselves. Rĩu ngiuga hapana, ndikũina gospel rĩngĩ. Hau nĩho ndarutire rwĩmbo rwa mbere rwa andũ a nduthi, na rwĩmbo rũu nĩrwo rwatũmire ndĩĩte kanda ya nduthi. Mwaka ũrĩkũ? Ilikuwa sasa iko na 3 years, I think in 2019 hapo. 20 2021, 2020 hau ũguo. Eh, 20 2019, 2020 hapo, around hapo. Ta rũhutia gĩbungo kĩmwe nĩgetha kairĩtu ka mũgo, tondũ karauga 209 karĩ class 5, kambe kamenye. Andũ a nduthi, mũtigakue ngoro, maũndũ maritũha, mwĩyũmĩrĩria, mũhoe Ngai mũgai wa irathimo. Tũriumaga nduthi-inĩ tũkagũra tũbiti na mambia kũrania ciũria matuona na marĩ njirova. Andũ a nduthi. Hau nĩho weyĩtĩire kanda ya nduthi. Ona rwĩmbo rũu ũngĩrũthikĩrĩria rĩ, ndeĩtaga Mwangi wa Wangari. Ndaruta rwĩmbo rũu rĩ, rĩu nĩ ndacemanagia na andũ makĩnjĩra ĩno kanda ya nduthi. Nona ĩno kanda ĩrĩa ya nduthi. Nĩkĩrũma. Rĩu kiuga ngathi na kanda ĩno ya nduthi, na andũ nĩ mathũire rĩtwa rĩa kĩ rĩa nduthi. Rĩa nduthi. Ĩ, to mũndũ wa nduthi ũngĩmũkora atarĩ na nduthi, ũmwĩte kanda ya nduthi, nĩ mwarũa. Nona angiuga reke thi na rĩrĩ mathũire. Arabu rĩu ngĩhũra ithabu, ngĩona atĩ ndĩĩtĩte kanda ya nduthi rĩ, itafanya my life simple, to niĩ no njũke no ũnjĩte interview na njũke na gumboot na kĩrĩa na reflect. Na reflector. Nĩ na ndoka na nduthi. Ndirĩ na pressure, nona nduthi ndekĩra merĩ. No we ũkĩĩtwo mantitũ rĩ, na wetwo event Kiambu rĩ, nĩ ũrenda gũtica andũ a Kiambu, koguo ũrĩthi na kĩ na Uber. No nginya ngombore Uber. Ĩ, ũcoke ũthiĩ harĩa wĩre Kĩmani to we ndũkĩrĩ na nguo cia bata. Kĩmani, njikia jacket. Rĩu ndetĩkia na hinya. Mwĩre he kĩratũ gĩa Hingo ĩyo rĩ, hingo ĩyo nĩ wambĩtie content harĩa TikTok? Sikuwa ngĩina rwĩmbo rũu rwa nduthi. Kengwĩre, sikuwa nimeanza content. Na rĩu haha andũ makũmenyera kwanja na gũtetera single mothers. Mũno. Wambia. Mostly mambire makĩmenya na video ya ciara. Ya ciara. Yeah. No rĩu nĩ macoka makũiyũkia wega biũ haha single mothers. Let me say this. I think everything happens with a purpose, and God has the reason of everything. So niĩ ndaruta video ya ciara rĩ, actually ona ti nona ndĩcirĩtie nĩ video ndĩrashoot, tondũ video icio ciakwa ciothe nona kuma video ya ciara gũcoka na thĩ rĩ, ndahũthagĩra thimũ ciene. Mi sikuwa na phone, ndahũthagĩra thimũ ciene. Koguo rĩ, twathakaga puru, nĩwe mũta yakwa, twathakaga puru. Rĩu twĩ hau rĩ, boy fulani rĩ agĩũka na kĩrĩa ĩtagwo atĩa, Redmi. Agĩũka na Redmi. Ilikuwa ina shoot fiti. Ndacutaga Nona wega. ĩĩ. So ule boy amuonire rĩ, akĩmwĩra, "Ĩ, hebu nicheki hii phone." Ahingũrire kamera, akĩona hii kamera ni no Ni noma. Kĩnjĩta msanii, tũmamenyerete kũnjĩta msanii. Msanii ni aje hapa kuna phone noma, situfanye video. Ah, niĩ tũkiuma nja. Rĩu tuma nja ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kuna mdu Ni sawa, tunataka kufanya content. Akijira anything. Kimwĩra ama ni explainia watu swara ya hivi vidole. Sawa? Akijira sutaji expose. Kimwĩra kaende kaende. Hapo ndio nilifanya hiyo video. Na reke ngĩkwĩre, ta mĩeri tuge almost ania ndaikarĩte na followers 500. Nona niĩ ona ndatũraga thiaga live ciene ngageria kũ ghost tag mani follow makang'athia. Nona kũ DM mũndũ ngamwĩra akĩcio ni follow, makang'athia. Nona no rĩu hĩndĩ ĩyo ndaigĩrire video ya ciara. Ona tondũ anga njugaga nĩ swara anga no blessing. Ciarĩ nĩ Kana nĩkĩo Ngai ahete etereire hĩndĩ ĩyo. Etereire hingo. Ndĩrakwĩra ndaumaga live ngahoya mũndũ thimũ, ngacoka live, ngacoka kĩrĩa page-inĩ yakwa, ngakora followers magana makio ngathiĩ. Bata niĩ nĩ bata mbona we nĩ best yakwa na wĩna smartphone, ngamwĩra kangũtha thimũ yaku ĩ nyone ũrĩa kũhana, ngakora ngiri na ĩ boy wakwa agĩũka akĩnjĩra, "Mani, acha nikwambie, ile video ime trend." Ĩndĩ yarĩ kĩndũ 500,000 na nona ngiri na matano na kĩndũ ĩthiĩte nonyita. So he chali wokire Muikamba, my friend sana juu me, okay, one thing I love is that I'm a sikuangi tribal. Koguo rĩu nĩngoraga andũ arĩa aingĩ ndĩ nao rĩ nĩ Gĩthii, Aikamba, Baruya. So Muikamba warĩ hokire akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Bro, na venye umetrend hivi, what next?" Nĩ kiki. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, sijui, but nwarika there's a word nderĩte my mom atĩ Ngai nĩ akeyonania. Nikamwambia mi sijui next, but God atanishow. Ndiũĩ ũrĩa ndatuĩkire advisor. I don't know how, from where. Ndambirie tu kũigĩrĩra video nao magoka maflowĩte nacio video, magaflow nacio. Eh, Magoka makini build maciĩtĩkĩrĩte. confidence. Nona wao wenyewe makini build confidence and I was like, bas, Hapa ndipo kaende kaende. Arabu rĩu rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe njũĩ, ũngĩkorwo wĩ mbembe rĩ, ndũngĩheana mũcere. Nĩguo angĩkorwo wĩ maĩ rĩ, ndũngĩheana iria. Niĩ rĩ ndĩ product ya single mother, koguo there is no a way ingĩaria about love of a father, the one that I don't know. Nona niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, we no korwo we wĩna thoguo na nyũkwa. By the way, actually I know you have both. Yeah, Si ndio? I know. We wĩna ĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ mamu wanyu wathiaga kũmũgia anoga nĩwe rĩ agakũingata. Akũingatanagia rĩ, we wathiaga gũkoma moko-inĩ mau Ndiwĩre thoguo. Ma thoguo. Nĩguo niĩ thaa ici mwana wa single mother angĩgambĩrĩrwo nĩ nyina nĩ athiĩ thikĩre handũ e wiki. Ciathirĩra hau rĩu. Nona athiĩ thikĩre. So me, I know the struggle of mom, the pain, the humiliation. Reke ngĩkwĩre, tondũ oko kũrĩ andũ mahĩtũkagĩra kĩũndũ kĩa ũrimũ nĩ single mothers. Nĩ ũkora single mother akĩrwo atĩrĩrĩ, like yeye mwenyewe akambia kwĩrwo we nĩ husband snatcher. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga monwo monwo. Ĩ, monagwo tarĩ no maire athuri ene. Ĩ, monagwo hingo ciothe nĩ tũthuri twene moyaga all through. Nona ũgatuĩka single mother nĩ husband snatcher ama ni failure wa marriage. Kana kwanza sisters maroraga mwana waku wa mbere, makona wa kerĩ, makona aya matihanaine, nĩ ithe tofauti. Na reke ngwĩre kaũndũ kau kanangia. Kwanza hai my aunt, na niĩ ndimũhithaga, amenyerete gũtwĩraga ũguo atĩ niĩ brother yakwa na sister tũtirĩ ithe ũmwe. Gũtirĩ mũndũ ũhana ũrĩa ũngĩ. Na reke ngwĩre, Ngai nake no amũringire ciana ithatũ citarĩ cia ithe no ũngĩ. Niĩ kwanza ngendaga twĩ nake meeting, kamwĩra no aririkana ithe ũyũ ti ũyũ. Anjĩra nĩkĩ wambia, ngamũria no aririkana ũrĩa wanjĩraga wathĩ ndũhĩtũkaga cukuru. Ndũhĩtũkaga. Up. Ũrĩhagĩrwo oro haha Ĩĩ. thĩ. So because of those pain, and I think thaa ici rĩ nimekuwa nikijaribu sana kufight na hatred ya men. So ndarianga na kĩ hatred kĩu kĩa arũme. No, I'm a man, but I used to have that. So reke ngwĩre, he video ciakwa 300 nĩ ĩmwe ũgũkora ngĩtetera arũme. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ndanakũria ngarigwo kaĩ tũmenete atĩa kana nĩ gani. Na so so rĩu gĩkĩambia content ya single mothers ĩĩ, kĩambia. Na wamatetera wega piũ. Na nĩ kũmatetangĩra. Warumia arũme piũ. Ĩĩ. Because it is true. Ama Nĩ ma nĩ It is ũhoro wa true. ma. Na nĩ ma nĩ mabatiĩ kwanja gũteterwo tondũ Tondũ okay, let's be realistic. Atumia aya rĩ, nĩ mageragĩra maritũ, a very deep things. Being a single mom is not an easy job. Nona tau thaa ici rĩ, tatua kahiki karĩa gaku wĩnako rĩ, kau gacirĩ kwini rĩ, gatirĩ na mwana nĩguo. Koguo kĩrĩa kanene kareciria rĩ, manti twanjikia 200, either thiĩ ngagũre makeup kana ngũre chipo. Single mother ũramũikia merĩ akarigwo nĩ make tondũ Maya marĩ kĩhĩ gĩake kĩratũ nĩ kĩratarũkire, cukuru ndarĩhĩte school fees. Nyũmba nĩ weyo. Nyũmba nĩ weyo, nĩerwo wĩra nĩ akũrũgamio, yani akona ma stress. And that's why I always try to defend them and to enlighten them kwa kĩa kĩongo atĩrĩrĩ, don't just date anyone, date a specific someone, mũndũ mũngĩtwarana handũ, mũndũ mũngĩgeria kũfight. Nĩwona? Tondũ ta thaa ici rĩ, ana he video ndĩrekĩte juzi, njĩra he mũtumia mũhiku nĩ akua, we nĩ mwendaga nĩguo, na mũgakĩgĩa na kĩrĩa na roho ũcio wa mirayas for mirayas. Nĩguo? Chini ya maji. No wendaga mũtumia ũcio tondũ ekwa mũrũme. Nĩ wamenya hatirĩ responsibility. The only thing big unaweza fanya no kũmũgũrĩra chipo na soda rĩrĩa ũkĩte gwaku. Warĩkia kũmũkunũra nĩ ũguo agacoka kũ agacoka home nĩguo. But angĩhĩtĩrwo nĩ mũthuri, we nĩ ndakũnyita na mantito. Now get out of my house. Chomoka uende. Akũhũrĩre mantito ithe wa Ndaingatwo, ĩ. Nĩaingata na ciana cia Nĩona ka Ũngĩmwĩra message atĩa? ũrandũmĩire ĩ. Umwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai, mi ujue siwezi kuoa, mtaanza kusema ni mimi naibaga mabibia wenye. Ti atĩ ndũngĩmũhikia nĩ Ona tondũ ndũrĩ ũngĩenda na option. ũngĩenda kũmenya mũndũ ũcio ndarenda ũhoro ũcio, ambagia gũkũria, Ngai, rĩu matũgwĩka atĩa? Tutadu na imagine Rĩu tũgwĩka atĩa? matũgwĩka atĩa? So that is the thing, it always happen with so many people, na andũ aingĩ nĩ morĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩũndũ ta kĩu. Nona mostly. Haya, nĩ wakĩigua rĩu tũingĩra thĩinĩ wa content ya single mothering kana gũtirĩ kiugo ta kĩu Gũtirĩ. gĩthũku. Kairĩtu ka mũgo karauga agreed na ndeto ĩyo na gagagĩtheka mũno. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ Maina agakiuga geithia kanda ĩyo mũno. Ah, na agakiuga ekuo sana. Bonny Hazard e harĩa mwena wa Kahawa, Sukari, harĩa Kahawa ndani hau ũguo KDF ha KDF. Nĩ ndagĩkuona ũgakiuga salimia watu wote wa Kangoi, nĩ gĩ classmate gĩakwa kĩega mũno. Kairĩtu ka mũgo o rĩngĩ, mtu wa nguvu, Zipora kama tuned nikiwa wĩte. Na mũndũ ũgwĩtwo ha Wangũi wa Mathenge, live from Ruiru. Mũtikarigwo nĩkĩ kanda ararĩria na hau thutha. Nĩ kũheo araheo tũmaĩ anga nĩ twathira. Aya, Miri Maina agakiuga please nauliza. Okay, ĩyo nĩ ngũthomete na nĩ ngwĩciria ndakorwo ngĩgĩkwĩra. Sarantina Jones akiuga ndani sana. Wangũi wa Mathenge akiuga, "I was eagerly waiting for Kada, my favorite." Masigitau agakiuga watching from Banana. Anyway, thutha wa gũtetera andũ aya rĩ, watamũrwo mbara piũ. Biũ. Ĩĩ, nĩ arũme. Ĩĩ, nĩ mangũthaga. Wega biũ. Andimake. Mbara icio ũcihũndaga atĩa? Na ignorant is the best way Na to zi-ignore fight. tu. You just ignore. I don't respond actually, because I came to realize that silence is the best weapon to fight in some battles. When you talk, you make it worse. So the best thing, you Nĩ wĩkirĩre. Nĩ kũrĩ mokaga nginya live, ũkaigua mũndũ okĩte ma ona ti rĩmwe nginya ndanetwo kĩhĩ live. Live live. Niĩ ngathoma ngatheka tondũ ndwĩrĩra. Ĩĩ, ndwĩkĩrĩra. Na no kũnjĩta ũguo ũthekire rĩ, rĩu. ndĩgũtũma nduĩke. Nona so I just accept, because one thing I know in this life and even in the next one we will go, you will never, will never be loved with everyone, na hutachukiwa na kila mtu. Nona at least kũrĩ andũ makwendete na nĩ mendete kĩrĩa wendete wĩkaga, na nĩ harĩ mũndũ ũgũthũire. Thaa ici mantitũ he mũndũ ona ũngĩkomio haha erwo ahĩtũkĩre igũrũ rĩaku, Wega no biũ. ariuga mũgongo ũcio nĩ mũgonyoku. Nona he mũndũ ũngĩrwo ũngĩhĩtũka ũguo maikarĩte thĩ kurĩte auge mantitũ nĩ watũngũrũkĩria rũkũngũ to mũndũ ũcio nĩ agũthũire tũhũ na nĩ akũnyararĩte. Nona koguo rĩ, the best thing to stay focused in life no kwaga kũfocus na negativity and start thinking about positive. That is when you start manifesting, because at the process nimeanza kunote Even some men wameanza kujoin. Nona they join hands because reke tuge atiriri, Mantito, na wĩtĩkie kana ũrege, is this sometimes mwana rĩ, ona e mũru rĩ, ndwĩ mũte. Nĩguo mũirĩtu ũyũ nĩ atuĩka single mother, nĩ kũmoraga tũkũmoraga. Ata. Nona na no ko mũirĩtu ũyũ rĩ, niendete kĩhiko to ni ũndũ ũrĩa hũrĩte investigation, wĩtĩkanie nani kana ũrege, the biggest investigation nishaifanya, 95% of the married families, of the nini, broken families, the cause ni men. No nĩ harĩ 5% ya hiki arĩa makoragwo me bugi matũ na maugaga, "Ndingĩathwo." Ndingĩathwo nĩ mũndũ. Ona na niĩ ndingĩathwo. Niĩ ndigwathwo. No nĩ harĩ this 95% mũhiki ũrĩa angĩkauma kwao akoragwo atuĩte matua na akauga, "Ndathiĩ koma ntito, ndinathiĩ kũgeria kĩhiko." Ngorĩ akomaga thĩ, aikaragĩra mĩtũngi, anyuagĩra thaburi kana anyuagĩra iraĩ. I'm okay with it. We start from there, we fight, we become. No rĩu ĩ, a thikũ ici nĩ ũrona tarĩ guo mareka kweli? There is. Kwĩnao. Thĩna witũ nĩ rĩrĩ, what are you interested, your intentions in someone. Ndũngĩona mũhiki ũcio ũngĩkoma nawe thĩ tondũ we ũrarora thũnũ. Nona We he kĩrĩa ũrona. No korwo ũrĩa ũngĩkoma nawe thĩ rĩ, ndarĩ thũnũ. Nona no korwo ũrĩa angĩũka mũrarĩre na akwĩre rũciũ, "Babe, one day we will make it," ndarĩ figa, nĩ namba 11. We nawe ũrenda ũrĩa hana gĩkombe. Koguo gaka gatarĩ figa goka gakuonagia future rĩ, ndũngĩkona. Round round, meko Ũrĩ meko. weyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga those good women, they always fall in the hands of wrong people? Nona tondũ he mũirĩtu And vice versa. Ĩĩ, he mũirĩtu, vice versa, because nĩ ithuĩ twĩyethagĩra. Ndakwĩra atĩa, tau thaa ici rĩ, mentality ĩrĩa ĩkuo nĩ one, mũirĩtu ũyũ wa mũ approach, no korwo ũrenda gũthiĩ gũkoma nake. Nona na he mũirĩtu oka kũ maica-inĩ maku, wambagia kwĩra atĩa, ũyũ oka nĩ ũndũ wa mbia. Nĩ ũndũ wa mbeca, gũtirĩ ũndũ Na hĩndĩ ũngĩ. ĩyo rĩ, no nduthi wĩ nayo na nĩ ya rũni, thimũ nĩ ya M-Kopa, gas ona nyũmba nĩ ya M-Gas. Wĩna Fuliza na Tara. Aroka nĩ ũndũ wa mbia irĩkũ? Nĩkĩ wĩna kĩo? Gũtirĩ no. Ona ũngĩtahwo rĩ, nĩ angĩkũrehera capa. Aya, no ũkĩambia rĩu content ya single mothers na ũgĩkinya handũ nginya nĩ woire ũkĩanjia gwĩka interviews. Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩgĩthiĩ wega piũ. Ndekaga interview a lot of. Ĩĩ, na kaũndũ matoĩ, the camera person behind them was you. Kai, tumĩte kũraihu. Ĩĩ, tumĩte haraihu. You are there. Eh? Niĩ rĩrĩ ndarĩ camera person. Ĩĩ. Interview icio nĩ ndekire na the reason amenya ndũmenyaga nĩkĩ gĩatũmire nyambe gũsuppose, wonire ndarũgamia once. Ĩĩ, ona kĩu nĩkĩo gĩtũmi niĩ ũke wĩre andũ na kĩng'ang'ani andũ nĩkĩ mũtapu by the gĩatũma way, na mũtũme Lion. Mũndũ ũgwĩtwo Jawabu Cakes rĩ, hau TikTok ndona akiuga nĩ egũgwĩtĩra keki ica ikuhĩ. Ah, thank you. Ĩĩ, na njĩte tũ advertise. The reason yatũmire ni pause hiyo hizo interview, because I'm not yet married and the stories nasikia from the marriage people or from the divorcee, I will be traumatized. Na nĩ ũgwĩtigĩra kĩhiko. Nĩ ũgwĩtigĩra kĩhiko. Ndaiguaga story ngamaka, no rika nginya he story tũiguaga ũkaburizĩra mũndũ ũcio nginya fare. He story twaiguire ngiuga ndikahikania. And then you tell me, Ĩ? ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ndeto ici na ndũhikanĩte. Andũ hikane ũku ũgũtiga. Nona ũgũtigana na ũhoro wa kĩhiko, ũgwĩka atĩa? Gũtuĩka Hezekia. Nona. Haya, na rĩu rĩ, hena content ĩno ya nduthi wekaga before tũcokete ũhoro-inĩ wa single mothers. Andũ a nduthi nao rĩ, he mathĩna mageragĩra. Na rĩmwe nĩ metuaga kichwa ngumu, na sorry to say that. Ĩĩ, na hingo ĩmwe ngĩona ũnegenete mũno TikTok. Ĩĩ, sijui mũndũ wa nduthi wahota kuona agerete wrong side. Andũ a nduthi ta ĩno ndaite nĩ andũ mamenye andũ a nduthi nĩa, matige kũmona oro ũguo, tondũ rĩrĩ, he hingo ningĩ ndonire ũgĩka content ũkauga, "Nimeoga, mnasemanga watu wa nduthi hawaogangi." By the way, ũngĩndora niĩ nawe rĩ, no hana presenter mũtũkuaga atĩa, by the Ĩĩ, way? Rĩu ona no tũ protest wandĩkwo rĩu gũkũ rĩu. Lami niĩ ngũre tũmenjeria wa nduthi nyitwo haha nĩ mabiringi na kũrakara. So ndigagwo atĩrĩrĩ, andũ aya o inyuĩ ti andũ aya tondũ nĩ ũmwe wao, o inyuĩ mugaga atĩrĩrĩ, andũ a nduthi matiĩthambaga, tũnungaga mbũri. Nĩguo? Tũtũraga na majaketi. Kũnunga sigino. Ĩ, sigino. Tũtũraga na majaketi. Na githĩ ti nĩ ndakũrutithia jacket Ĩ, thaa no no ici na ĩrĩa haha? ndaruta ĩrĩa thĩinĩ ona tofauti nĩ kĩ? Eh. Wewe. Nona, rĩu kauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũtũraga na majaketi, tũnungaga thigino, tũtiĩthambaga rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma njoe mũtumia waku, we ũtindaga bafu ũkehaka perfume na wĩna Kĩ atumia Ĩĩ, tondũ mendete nao andũ andũ a mena gĩko? nduthi, andũ a nduthi ndikĩũĩ mũrutaga Aca. kũ mbũthĩ no mũtuonirie. Aca, ona njokerie. Ke andũ andũ ke inyuĩ atumia mwendete athuri mena gĩko. Rĩu niĩ rĩ, Ĩ? niĩ ingĩona wahiũka ũguo, mũhiki wakwa ahiũka ũguo na gatuma oke na mũndũ wa nduthi rĩ, ah, ma Ngai, ndigwĩciria hena kanitha ĩ hau. Na ũngĩkona mũirĩtu waku ndacogothwo nĩ mũndũ wa nduthi te. Ũcio ndarĩ ho. Ĩyo nĩyo kĩ Ciote. Ĩyo nĩyo qualification. Ĩyo nĩyo qualification. Ũngĩkona mũhiki waku nĩ acomoka ũguo, Erwo nduthi ĩgateng'era kũmũria, "Sister, twende." Piga anakorwo kũmera ciendi hũraga kĩrore ũguo. No andũ a nduthi rĩmwe nĩ mũtũkuaga ũru, tondũ wa rĩrĩ, hota kũnyona na mũhiki, ũcoke ũmũgeithie na gastyle keho mũgeithagia hiki sasa. Aca, Na hingo ndĩ na mũhiki na nĩ mũhiki So, rĩu wakwa. reke ngũrie atĩrĩrĩ, unajua the reason most of us we win these women is because we know how to appreciate them more than you. Nomenya kĩndũ gĩ gĩaku ndũkorwo na bata nakĩo. Ehe, tondũ nĩ gĩaku Tondũ nĩ already. gĩaku, ndũkorwo na shughuli nakĩo. Mũkaguo rĩ, no ume haha athiĩ saruni ohwo wega ĩ, na hĩndĩ ĩyo ahũrĩte mĩeri ĩyo 3 na makundo, athiĩ ohwo nginya atumia mamwĩra atĩrĩrĩ, "Wow, you look wow." Rĩu ũmenye mũtumia ũcio, mentality of a woman, ekũingĩra nyũmba ona agũtinda akĩhiũka hiũka mbere yaku aigue kana nĩ Nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, appreciation. "Babe, you look awesome." Rĩu ndongo mũthĩ ĩrĩa ĩ nyũmba rĩ, ĩrang'ang'ana na mbeti na gatege gaka magetaga kũu. Karetwo atĩa? Kathiĩta. Kathiĩta ikarĩte o kathiĩta-inĩ. Ndarona nginya mũtumia nĩ mũtume. Ĩĩ, aca, no ndakĩmwĩrire nĩ mũthaka biũ na nĩyo ĩ One is never enough. Ndĩmwendete ũrĩa One rĩ is never enough. Ndĩmugĩte nĩ mũthaka from Hĩndĩ ĩyo earth to amwĩraga the to moon. You know, the ears of a woman is to listen and to be whispered. And that's why every time a man whispers sweet words to a woman, No no tani hakwa niĩ I don't know how to pump a woman. You okay. As that is now, andũ a nduthi tũkaga. We Mũkapampa. pump her for you. Ĩĩ, wahota kũigua mũtumia waku akwĩrĩte, "Tiga gwĩta mũndũ ũcio wa nduthi, I have my guy." Kwanja ũngĩkaigua ũguo. Ndũkanamake. Ĩ? Ndũkanahe ngoro thĩna. Nĩ tũgũcukurĩkagĩra baba. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mi nimekwambia tu I'm a good one. Why most women they fall for watu wa nduthi na makanga? Tondũ mũirĩtu ũyũ akĩkaingĩra ngari, ciugo iria makanga ũcio amũitĩrĩire nginya akaigua ona ndingunyuma thi magũrũ, wacha niingie hii ambao. "Aki sister, you look awesome." Kwanza agagũkuhĩrĩria ũkaigua, "Jesus, hiyo ni cologne." Na no kona nĩ thabuni. Kai, oh my God. Alafu ũkaigua, "Kai mama, walking style ni kauna catwalk, wabatiĩ gũkorwo wĩ model." Hĩndĩ ũmenye nĩ ngari arageria kũingĩria. Haya, na hĩndĩ ĩyo Haufai kutembea. The problem of women ni ati the more unampea words, the more anafikiria na nyũmba ĩyo nyumire ĩna mũndũrũme na ng'ombe ĩyo ndĩngĩona ũrĩa hana. Na ndĩrona Ndĩnona ũrĩa hana. Gĩtenge gĩkĩ kĩerũ. Ona kĩnjĩre I look good. Ĩ? Rĩu acokaga nyũmba reke, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrũaga esteem ya mũndũ mũka. Aumĩte nyũmba agatinda the whole day na nderwo nĩ mũndũ, "You look awesome." Your love nĩ Nguo ĩyo akũge agwĩkĩrĩte ndagekĩra. Your love nĩ akũgeithia. No ngĩhĩtio mwĩre, "My love." No. Nagwĩta to wangarĩ kaguta. Kaguta tũgũkorana live. Agwĩta my love. Nanyita. So there's a lot that harĩa mũhĩtagia na nĩho hau tũka, tondũ ithuĩ Andũ a andũ nduthi. twĩ ngoro njega Wega na biũ. tũtingĩtĩkĩra kuona mĩciĩ ĩkĩũra. I see the kind heart. I see it. Poleni. Angĩkorwo the kind heart nĩ ya Tondũ kanda ya let me say, nduthi-rĩ. unajua, okay, on a realistic matter, tondũ niĩ ndaneyũria nĩ mwana tũcambia mũno, by the way. Nona okay, kũrĩ andũ a nduthi oru, and I always stand with the truth. There is a number, na hiyo ndio majority, nĩ mĩkora, na ti othe makoragwo me mĩkora, amwe nĩ nduthi mahoyaga, they snatch phones. Nona nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩgũcokeria change. He mũndũ ũngĩmũnengera mĩtũngi na 300 athiĩ agũtahĩre maĩ, athiĩ akore maĩ nĩ morire, agũcokerie magana mũtũngi athiĩ na magana athiĩ na 300. 300. Na mwambia kũmwĩtia rĩ, mũkambia kũguca. Actually, Paris Mũrĩithi rĩ, arakwĩra atĩrĩrĩ, Kanda ya Nduthi, I want you to do content about andũ a nduthi arĩa metuaga andũ a nduthi no makaharas mũndũ njĩra-inĩ na kũmũtunya kũmatunya indo na kũmeka maũndũ me magigi. Exactly, I'll do it. Arĩa mekagĩra rĩrĩ, arĩa mekagĩra ngothi ya andũ a nduthi. Nĩkĩo ndauga atĩa, mokaga makahoya tau nona mũndũ agoka akanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ akamenya tau njũkire gĩthima nĩguo, koguo nduthi yakwa ĩ toro, kanjĩra, "Ah, hiyo time umeenda, si unipe nipige squad, alafu ukikam nitakuwekea za mafu." Nona ndamũne nduthi, niĩ ndiramenya kĩrĩa areka ya no reflector agwĩkĩra, na tondũ nĩarenda akinyie mbia ciake na oke anjikie cia maguta rĩ, koguo angĩcemania nginya na kĩndũ gĩa gũkũiya nĩ agũkũiya. Ya gũthiĩ nakĩo. Nona nĩ agũkũiya, na nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, nona mũndũ wa nduthi wĩna irima nĩ hinya mũno mũi aiye. Aiye, ĩĩ. Tondũ ta rĩu rĩ, nduthi yakwa nĩ njore, nona reflector yandĩkĩtwo Kanda ya Nduthi, koguo na ingĩkũiya nĩ ũramenya nĩ ũcio. Nona. Na plus nĩ wonekaga hau hau nĩho. Exactly. Na nĩ moĩ irima ũĩkaine. Rĩakwa rĩ nĩ hana, no rĩu ũroka ũkaiywo nĩ mũndũ wĩna reflector yandĩkĩtwo Kaba Kabogo. Ũgũthiĩ gwetha kabogo. Ũgũthiĩ gwetha kabogo. Wangari Kaguta arauga hawa watu wako mpaka Kangundo Road. Kangundo Road wako hivyo. There are so many nacio nĩo matũthũkĩirie rĩtwa, nacio nĩo mahutagio magateng'era gũcina ngari, because I did a video a certain day na nginya twarĩ na kesi irima-inĩ rĩakwa. Makĩnjĩra nĩ Nĩwahutia nĩwahutia andũ a makĩnjĩra nduthi. ndĩramahũra. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, what is the main purpose nĩguo andũ nĩ makorwo na accident? No no ũnjĩre ma, hatirĩ mũndũ ũkĩraga kĩroko, either nĩ wa ngari, nĩ wa mũgogoteni, nĩ wa baithikiri, nĩ wa nduthi, ena Range Rover kana ka Vitz, okĩraga akĩmenyaga ũmũthĩ ndathiĩ gwĩka accident. There is nobody. Nĩ harĩa ũkoragwo mũtino-inĩ. Ona niĩ rĩ, ndanagũtha nginya side mirror ciene. Nona ngari yanoka ĩkora nginya raini, ĩgoka ĩkabagia andũ a nduthi. Nwanyita no njũragia atĩrĩrĩ, mwarakara mwacina ngari rĩ, which is the benefit there? Mwateithĩka naki? Mũtigĩrĩhwo. Nona ũcio nĩ mwamũcinĩra ngari na no korwo nĩ ora, kana ningĩ nĩ mwamũnyita, mwamũhũra, mwamũraga. It make no sense. Sometimes when we reason, we find a solution, but when we behave as primitive, we make it worse. He hũthĩra kiugo gĩkĩhũthahũthũ. Sorry. Mũthuri. He, wathiĩ mũno. Unaona? So kuna a lot, na nikio ũrona tũbatiĩ gũkorwo tũgĩciwakia. Na kwĩna angĩ nĩ ndonire nginya ũkiuga atĩrĩrĩ, ah, kwĩ andũ a nduthi ndũĩ hatirĩ handũ matangĩgera. Ĩ, gũtirĩ handũ Ĩ, hatirĩ handũ By the way, matangĩgera, niĩ- na nĩ etĩkĩrie, by the way. Iyo nayo no njĩtĩkie iyo na iyo kwanza nĩ ngũsupport mũno. Ĩ, na nĩ etĩkĩrie. Tũthiaga na ithaa. Na ithaa. Sekunde. Wega biũ. Tondũ reke ngwĩre, kũrũnga kũrũnga. Ndũkĩrĩ wona kĩndũ kĩũru ndĩna nduthi ngaikara ũguo, kairĩtu nĩ hĩndĩ kekĩrĩtwo rana haha thutha na nĩ kũgarũrũka karoya ithaa. Niĩ ndĩrona mwanya ũyũ ingĩkĩiganĩra gaka gatinda gakĩruta kĩongo nĩangaririre. Ai, ndirĩ na mathaa mau mani na he customer henirie. Nĩ kuma arauma, ndamwĩra atĩrĩrĩ, "Dakika 2 niko hapa kwa gate." Shu atatoka. Na wenda Na customer ũcio nĩ wa 300. Na wewe haha nĩ gwĩgia ũregia na ndũrane. Wenda andũ makũhenagia wega biũ. Amaheni nĩ tũrĩ niĩ ona ndigũkũhenia. Niĩ kwanza ona niĩ ngũgĩkwĩra. Ndahota gũgwĩta haha gĩthima wĩ wendani na tweme mbure. Ngakũhũrĩire tondũ ndiuma nyũmba. Ĩ, ndo ndikũhũrĩire hingo thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka cigana ũna. Ngai ĩ mũthuri na nĩwe twetereire atĩ. Kaba ngwĩra nĩ kũra njũrire, because let me say this. We okay, tutihũ tuti mũno ona ti ithabu ta atĩrĩrĩ, nĩ ũra imagine ũgĩte 50 ĩrĩa ũthiĩ ũgatege stage na ndũramenya kana he mũndũ ũgũka, nĩguo mũndũ ũrĩa waga kũmũkua rĩ, akuo nĩ nduthi ĩngĩ rĩ, rũciũ hingĩcĩke wage kũmũkua rĩ, akuo nĩ nduthi ĩngĩ rĩ. Nĩ wamũte. Nĩ wamũte, and I don't wanna lose my customer. I want to keep my customer nĩma. So A what will I customer do? ora nĩ ora. What, yeah. Ĩ, to he ũngĩ wetereire amũtungate wega biũ. So that's why we always try ni as long as ona pavement-inĩ tũkũgera, as long as kĩongo nĩ kĩaingĩra. Mwĩrĩ nĩ wathiĩ. Ĩĩ, tondũ kĩongo gĩkoragwo gĩ kĩnene gũkĩra mwĩrĩ. That is the thing. That's why we always work on that. But iyo, me, I don't blame watu wa nduthi. We always try, tondu he mundu ri, reke twarie ma, he mundu wandikitwo nduthi, niguo he mundu wina nduthi ya roni. Nduthi cia roni thaa ici ciĩna goro. Wega biũ. Kũigĩrĩra nĩ ngiri k 40, marakwĩra ũrĩhe 700 pandi. Ndũrĩte, ndũnyuĩte, Wĩkĩrĩte wĩna maguta. Mũtumia na ciana, nĩguo, what will you do? Na nĩ ũcemanirie na chota. Nona, what will you do? Koguo no nginya ũrĩgeria ku grab every opportunity you have nĩguo ũmanage kũrĩha mwene nduthi, wĩtigĩrie kanyamũ na gwaku kũrĩo na nduthi wĩkĩre maguta, na ndũngĩ grab iyo opportunity ũgĩteaga ihinda bara. Nona, you will just have to run, and that is the big problem we have. Haya, tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno, mũndũ ũgwĩtwo kanda ya nduthi rĩ, Yes, sir. he kaũndũ ngwendaga warĩrie andũ kegiĩ andũ a nduthi. For example, niĩ ndĩ thukuru itũ ikana no thukuru gwitũ twakĩragwo, ũkaigua airĩtu magĩtarwo, waga gũthoma kahikio nĩ mũndũ wa nduthi. Jama ikerwo, waga gũthoma ũkarigia gũtuĩka mũndũ wa nduthi, atĩ ũrenda kwaga ũraga gũthoma, ũrenda gũkuaga na nduthi. No nyende warĩrie society mambe mamenye atĩrĩrĩ. So we are the example. Mambe menye Na atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrandora, mwaga ku achieve mũgatuĩka andũ a nduthi, na nĩ ndamwĩra inyuĩ. Ehe. Warĩrie society mambe mamenye atĩrĩrĩ, andũ a nduthi nĩ andũ ega biũ. Tondũ ta niĩ cia ngũkũ ciaku nĩ ndĩte kadhaa. Ĩĩ, nĩ ngũgũrĩire ngũkũ baithĩka na ngagũtuĩka celeb no wega. Ĩĩ. Mwanake na Ndamenya nĩ tũrathiĩ ndũngĩcokia guoko. Ndamenya nĩ tũrathiĩ gũcuti video, ngamenya haha ũmũthĩ ranji ndirĩte gwakwa, ngũkũ na ngima harĩa ha Kimembia. Tauga nĩ thengiũ nĩ arĩa mahũragĩra gift, tondũ acio nĩo magĩtũmaga. Ĩĩ, kuma kũrĩa nginya mwena wa diaspora. Onani matingĩhe gift ya handũ arĩ mũirĩtu auti. Mũndũ nĩ arĩa kwa nyina. No we are on to this. About kazi ya nduthi rĩ, on myself, thaa ici harĩa ndĩrĩ, ndigwĩciria no nyandĩkwo. I don't think mimi siwezi andikwa, not unless nikuwe influencer. Nona napenda job ya nduthi sana. Wĩra wa nduthi no ũkome nginya thaa 7, wokĩra thaa 11, kamũira ĩkinyĩte thaa 3, nĩ ũiganĩtie cia kũrĩa na cia rũciũ kĩroko. Ĩĩ, cia gakima na tũnyeni na cia Mũjengo rũciũ. ũngĩhĩtia thaa 2, Bas. wĩigue thaa 4 nĩ wate. No wate. Ona. Kĩora. Nduthi nĩ njega ĩ yaku. Nona, you personal, nduthi ĩ yaku, one, you will take care, tondũ rĩu thĩna wa andũ arĩa tũra employ nĩ andũ matiũĩ gũ take care ya kĩndũ kĩa mũndũ. Arahũrithania nduthi yaku ĩ njerũ, in the next 6 months ĩkahana gĩkorogoco, akoya yo ngĩ njerũ. Now, kanda ya nduthi, ndĩrenda warĩrie andũ arĩa rĩrĩ, andũ arĩa matĩkagĩra single mothers advantage, arũme arĩa matĩkagĩra single mothers advantage, na to arũme, ona airĩtu arĩa matĩkagĩra single fathers advantage, na ndagĩka icio igĩrĩ ndigaru. I think before thiĩte kũrĩ acio matĩkagĩra advantage rĩ, the best part is that single mothers nĩo mabatiĩ gũkorwo me smart. Nona, and I always say and I will repeat again, mũndũ ndakanakwende akuonie nĩ favor aragwĩka tondũ wĩna mwana. We nĩwe wamũgucĩrĩria nĩ ũthaka waku, wamũgucĩrĩria na ũrĩa ũhana, tondũ angĩkorwo agoka gũkuonia nĩ favor tondũ wĩna mwana rĩ, ndakĩgĩthiĩ harĩa arĩa ũtarĩ na mwana. Nona, so it's not a favor to love you, it's not a favor to have you. You deserve the best. Nona? Na ndũkanateceke nĩguo mũndũ atĩ akũrerere mwana. Sina ubaya na men, but the reality and the truth will always stand. Nona? Because aingĩ mokaga na in the name of, unajua isipokuwa ni mimi huwezi pata bwana. Who said that? Ha, mũndũ ũhikaga na ciana ithano. Wega biũ. Eh? Ngai nũ? Ĩĩ. Ngai nĩ akũrehagĩra mũndũ rũme ethire ciana akĩaga. Nĩ harĩa rũbaru rwambĩte kũra. Exactly. So don't usikubali kutekiwa advantage. Second, kuna arũme arĩa monaga atĩrĩrĩ, okay, it's good you are helping this person to raise the kid, nona, but also that person is supporting you in one way or the other. Nona, tondũ mwĩnake ta family. What is the family? Ni unit. Hiyo unit mko nayo inasaidia aje? Nona, tondũ ũkoraga andũ aingĩ atĩrĩrĩ, ndonaga Ũrĩa mũtumia ũcio ekaga, ye onaga kĩrĩa aheanaga, nonyita. So ũgakora ta mũirĩtu agakora akona atĩrĩ, kanda ya nduthi ena mwana, nĩguo rĩu akona atĩrĩrĩ, ta ndĩ so desperate kũrera mwana, gagoka in the name of nitakusaidia kukalia na mto. No Ukienda aratake job. advantage akimenyaga atĩrĩrĩ, kana jibuild gakanyu gakanjeherera. Rĩu nĩ single mothers ingĩ mũno manekora into that, in that position, atĩ warĩ na mũndũ akuonirie ũrĩa akwendete na nĩ endete mwana waku, wagĩa ihu rĩa kerĩ akeyeheria. Rĩu nginya ũgakinya handũ ũkeyũria atĩrĩrĩ, ũrĩhikaga waheo ihu ũgatigwo, ũkorwo na ciana ta ithatũ cia maithe tofauti. Na tũmere ona andũ menda ng'ombe mende nginya kamũkwa. Exactly. If you are not ready for the kid, then tigana na mutumia wene, because kuna hii part pia nimenotice, athuri aingĩ arĩa twĩ nao gũkũ out marenda single mothers na makendana mũno, no obviously nyũmba rĩ nĩ mũgũthanaga, mnakuanga na kashida fulani. So every time wamekosana na ule single mother, ndio aumize ule single mother roho, anamtesea mtoto. Naona ndio aumize ule single mother roho, anamchapia mtoi. Unajua kuna design utagonga mtoto, mamake ako like, "Hapana." Eh, hapana. "Hautanipigia mtoi hivi." Na hako he kindu single mother endete Eh, hapana. nĩ mwana wake. Yeah. Naona koguo rĩ, if you love somebody, love somebody for who they are, naona, not for what they have. Naget? And that is the only we can go forward. If you feel wewe ni mwanaume unasemanga na umekata kauli, "Siwezi oa single mother," then wacha kuapproach single mother. Kuna mademu wengi sana bila watoto. Just go direct to those, hata mwambie, "Ni aje? Poa sana. Eh, uko na mtoi?" "Eh, mimi demu ako na mtoi." Is a no. Is It a is no. good kuliko umbuildie future na hopes ndani yako ukimenyaga no ukamũrekania handũ. Actually, tondu niĩ njũĩ andũ erĩ manendana, matigane, ũmwe nĩ atigagwo na kĩronda kĩnene. Wega biũ. Either mũndũrũme kana mũndũ mũka, he mũndũ ũtigagwo na kĩronda ageragia kũhonia mothani mwaka ũmwe, mĩaka 2, 3, gĩkarema. Gĩkarema. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ ahikire kana ahikanirie tene. Na ona kĩahona gĩtigagwo na kĩrema. Na kĩhono kwanza wonaga mũndũrũme ũgethithimũko. Nona ukiona a certain man, uko like, "Hapana." Mm. Thaa ici rĩ, he mũirĩtu ũngĩ approach na mwana, no kĩũndũ kĩrĩa ekirwo nĩ mũthuriwe hĩndĩ ĩrĩa ahikĩte, nĩ ũkũmaka. Utastuka. Ĩĩ, tondũ Tondũ nĩ ndahingũkire maitho hingo twarĩ na ka interview kau twekaga. Yeah. Eh, nĩ kanyonirie ma single mothers maũndũ marĩa managerera. Mahingũkagĩra manene. And that is the reason I don't support them ati for the sake of supporting ama for the sake of content. I do support them because I know the pain of my mom. I know how she was struggling. Actually, ona mathi ndoĩ kana nini supportaga single mothers. Ndoĩ. Juu mathi ndendaga maũndũ ma camera. Sister yakwa ona nĩ akĩingĩraga TikTok, onake ndekaga videos. Account yake inanga videos. Mimi ndiye tunakuanga online. But mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. He kaũndũ wonaga mathi gaka nĩ ahĩtũkagĩra. Tondũ nginya kwĩ hĩndĩ mathi anatũmĩrwo marũa nĩ brother yake, akĩmwĩra atĩ ũrĩa ngatuĩka mũici na ũrĩa ndĩraiya gĩcagi, ũrĩa ndĩrendia mĩcumarĩ na thara, nginya mathi ambindirie arume brother yake. Na ikĩnguĩra hau nĩho ndamenyeire ngoro ya single mother nĩ mwana wake. If you wanna know that woman, wonaga ge kahĩnju gatirĩ thũnũ, gatirĩ na nyama, hutia mwana nĩguo kũmenya nĩ mũrũthi. Akwambũrũrũka ũtata. Ĩĩ, marũga ngai. Ĩĩ. Nĩ hĩndĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, arakũnyita na moko ta thitima na ndarĩ hĩndĩ. Na ndarĩ. Gũthaka arathaka jaribu tu. It always happen. Haya, tondũ mathaa nĩ mathiĩ mũno, twĩna ndagĩka tikarĩire ithaa rĩene. Ah, no nyende warĩrie rĩrĩ, no nyende warĩrie, ah, Jesse. Jesse, mũndũ wĩna kĩheo, mũndũ wĩ hau areyũria angĩka atĩa, ũkorwo ũkĩmwarĩria na ũkorwo nĩgetha ũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kũ big up andũ arĩa me gũkũ thĩinĩ wa TikTok yaku, ah, thĩinĩ wa kanda ya nduthi. Yes, okay, mũndũ wĩna kĩheo, ĩra Ngai nĩ thengio wĩna kĩo. Na then kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, if especially when you artist ama you are doing a content, nona one thing you need to know, why are you doing that content? Tondũ okorwo wĩ mũini, ũine na mentality ya pia ũkũ give up na rwĩmbo rwa gaka. Mũini ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, one day katajipa. Na mostly reke twarie ona mwena wa ini, especially if you are an artist, look for something else to do, tafadhali. Ndũkainage. Wĩ atĩ ũini nĩguo ũrakũhe indo, na nĩkĩo ũrona airĩtu aingĩ marahũthĩrwo na gũkũ ũguo nĩ ma event organizers, nĩ ma producer na ma DJs. Ũkerwo atĩ nĩguo ngũthakĩre rwĩmbo rĩ, no nginya nyambe ngome nawe. Nona atĩ nĩguo ũngĩenda atĩ nĩguo ngũhe show rĩ, no nginya wambe ũcokie guoko, ũkarigwo no ũkũgũcomorete. Unaona? Simply because you don't have anything else to do, unategemea hiyo uimbaji. Koguo no nginya ũrenda ũheo event ama ũheo platform ya kuperform nĩguo ũkũrie kĩ? Ũkũrie financial Like status. niĩ nĩ nyinaga na I do music na push sana mziki, but my biggest income ĩ nduthi-inĩ. Koguo rwĩmbo no korwo rũkahiti ndĩ na mĩaka 70, ndirĩ na pressure. Kĩrĩa ndĩreciria atĩrĩrĩ, a part of nduthi rĩ, what else should I do? Where else should I step? No ta njĩra atĩrĩrĩ, ndikona nduthi, ndikona ndĩ wĩra nĩ wĩini hau katarĩ ho gũkora presenter na gũkũ nĩ ngĩ akwĩra nĩguo ngũthakĩre rwĩmbo rĩ, inama. Nona so you, at least as an artist, you need to find something else to do. Second, you need to be so dedicated. And the third, never give up. But all of it, put God first. Exactly. Haya, na ndagĩka ĩmwe harĩa mwena wa TikTok, ũkĩmatambũre, tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo, Ngai nĩ aingĩ. hau no tũkorwo tũhĩtĩtie mũno. Ngai ma Mwathani, ndiĩ ngũgeithia haha kana ndige haha? Ĩĩ, hũthĩra ndagĩka ĩmwe tu. Ndagĩka ĩmwe. Ĩĩ. Reke ngeithie arĩa othe. Eh, eh. Okay, Charles Mambo, Shanice, Patrick the Realtor, kwĩna Janet Kariuki, Magi Mini, Mwende Kamso, Kamwaniki, kairĩtu ka Ngai we nginya ka Jehova, Stacy, Stacy, Handasa, Esther, Jacqueline Ouma, son of God, Gashi wa Ngari. Niko na wengi. I have a lot of followers matiagaga my life nĩ harĩa thaa icio na matiramenya ndĩ gũkũ, nginya kairĩtu ka Wangigĩ, kũrĩ arĩa matagagũka. Manzejo, whichever, wherever you are, as long as you are my follower and my fan, I appreciate you so much. Arĩa me TikTok, arĩa me Facebook, arĩa me WhatsApp, na wa appreciate sana sana sana. Ndĩnyihĩtie na ngauga nĩ thank you mũno mũno, na itekũriganĩrwo harĩ atumia njĩrirwo ndakũgeithia kũu ndikainũke. Ya broti kwanza kĩatĩ Harĩa kanjĩrire ũikaraga, ehe. Ndaga kũmũgeithia no ahinga nyũmba ona ndĩhĩte. Ndenda gũtua ndue. Rĩu manjenjo, mama Roba. Nĩ sawa sawa. Wambui. Ai, ai, ai. Mama Freshi, nyinyi wote, akina Esi Blessed, I just love you so much because you are very good people. Tuikaranĩtie bro, tuikaranĩtie no more than 7 years. So they are like a family to me and I appreciate sana nyinyi wote. Wherever you are, my people, I salute you and I love you so much. Don't forget YouTube, getwo Kanda ya Nduthi, Facebook, Kanda ya Nduthi, na harĩa a TikTok niho twambagia wega, getwo Kanda ya Nduthi. No wapenda tu vinoma. Tena zaidi ya noma. Hena andũ marauga matingĩhota gwĩtĩkia ũcio nĩ Kanda ya Nduthi ũtaugĩte tap tap, guys. Wolan shatter them. Wale mko kwa live, by the way, ndio hawa naona sana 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 marathi na mbere na kuongerereka. By the way, kana kodi na kugeithia na nduma ho, make sure that una tap tap, guys, and make sure that una follow. Don't forget to drop your gift and more of it, you can drop your comment and tell me how is it and how are you feeling it on this side. Tuko ndani ya Githima Oh my TV. God. Yes, na Mantito Msanii kama kawaida. Cokera rĩtwa rĩakwa Andũ rĩngĩ. Ngai. Nduĩke celeb kidogo. Ni waliha. Yes, by the way, no Aya. follow by the way yako hapo, wako hapo. Uga Naitwa ũhoro, Mantito tũcomoke. Msanii. Si ndio Mantito Msanii? Yes, haya. Nie kama kawaida on the wheel, I'm your guy, Kanda ya Nduthi, the Kigonyi master. Director arakwĩrorere kamera ũriganĩirwo. Aya, twĩ gũkũ kana twĩ kũrĩa, sorry. So don't forget, guys, we appreciate and we are so humble for your time. I don't take it for granted. I'm really, really delighted to be here and to have that opportunity at least to talk with one or two people. And whoever is out there, if you are single mom, never give up. If you are single dad, keep pressing on. God atakuletea mwenye ni wako. Kama hujaoa kaa mimi, kwanza watu wananiuliza mbona sijaoa na nimezeeka. Nĩ njũĩ ndĩ mũkũrũ. Kĩndirikania. Ona nĩ njũĩ ndĩ mũkũrũ. Ciũria itendaga nginya come together. Nĩ ũkorire hikania we. Njũragia kana nĩ ndĩte kana nĩ ndĩhĩte nyũmba. Chunga sana. Ndũkwenda God is maũndũ sending a macio. wife on the way. So don't have a pressure. Love. Haya, sawa sawa. Niĩ na niĩ ngetwo Mantito Msanii, niĩ ndikĩhotaga kuga tap tap. Kiugo nĩ kĩandemire na ngagĩkũririkania tũkoragwo gũkũ Monday nginya Friday na mũndũ gwĩtwo DJ 44 Kenya, na harĩa ha DJ 44 Kenya ndĩramenya nĩ mũkĩingĩrĩte hau na njĩra njega, andũ ta Fei Ng'ang'a, mũndũ gwĩtwo MD Brownie na ingĩ Gacheri Drama, acio othe ndikũhota kũmagweta ũmũthĩ. Tũcemanie mũthenya wa Monday oro haha, tũgakorwo na mũndũ gwĩtwo DJ 44 Kenya. Niĩ ndauma haha ndathiĩ harĩa handũ hegwĩtwo Marina Lodge, Gĩthũrai 45. Rũciũ tũthiĩ handũ hegwĩtwo Thika Club Laibon. Sunday tũthiĩ Kahiga AIPCA. Hwaĩ-inĩ rĩ tũthiĩ SNL Lodge, harĩa Gĩthũrai 44. Bye bye, may God bless you, nawapenda sana. Video ĩno nĩ mũkũmĩona gwa Kanda ya Nduthi YouTube na kwa Manto Msanii. Bye bye. Gũkũ nĩ Gĩthima TV, gĩthima gĩtahũaga. Gũkũ nĩ Gĩthima TV.